Twagĩthiĩ na mbere haha thĩinĩ wa Kameme TV, ngatho cia mwanya mũno makĩria, tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo arĩmi na mbeca. Na njugire arĩmi nĩ a bata mũno makĩria. Niĩ nawe tũranĩria ũmũthĩ nĩ kũhũmũka tũrahũmũka na twĩ ikereka rĩa mũthia. Kuma rũcinĩ rĩrĩa gũkĩire nginya thaa ici he kanyamũ ũrĩte kaumĩte mũgũnda, either directly kana indirectly. Koguo angĩkorwo he andũ marabatara gũkorwo magĩsapotwo na njĩra nene mũno nĩ arĩmi, tondũ nĩo nginya matũheaga kĩndũ gĩgwĩtwo food security. Kahinda ka mwaka, ndiũĩ kana nĩ mwaka mũthiru, nĩ kwarĩ na riũa rĩarire rĩnene mũno mũno, nginya ngĩririkana kũndũ ta gĩcigĩrĩra gĩa Central, kũndũ tũtaheagwo irio, andũ nĩ marĩ ahũtu tondũ gũtiaurire, mbura ndĩaurire, irio itirakũra na tũtiĩigĩire makũmbĩ maitũ, na gũkĩgĩa ta kuoneka ta kũngĩgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo food insecurity. Na rĩrĩa bũrũri ũtarĩ na irio, ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno mũno makĩria. Nĩkĩo twĩ haha twarie atĩrĩrĩ, mũrĩmi angĩ improve ũrĩmi wake atĩa? Nĩ akinyĩra mbegũ ũrĩa kwagĩrĩire? Nĩ akinyĩra fertilizer ũrĩa kwagĩrĩire, ndawa na irio iria ciothe irabatarania na farm inputs? Tondũ rĩmwe he andũ mareka ũrĩmi na njĩra nene mũno makĩria, na mbeca icio rĩ, nĩ ciakinyĩrĩka angĩkorwo ciĩho? Mabengi marĩa me willing gũ partner na arĩmi rĩ, nĩ arĩmi nĩ maraiga records? Nĩkĩo twĩ haha twaranĩrie tũgĩetha kĩhonia, na no tũkwaria nginya ũhoro wa policies thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ he maũndũ mangĩ mũrĩmi atarĩ control. Rĩu tiga rĩera, ta rĩu ona mathogora na taxes na maũndũ mau mangĩ mothe, no nginya twĩyũrie atĩrĩ, tũgũ support mũrĩmi na njĩra ĩtariĩ atĩa? Na nĩkĩo tũkĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ na tũgĩthiĩ na mbere na kwaria ciĩgiĩ mũrĩmi. Nĩ tuonaga arĩmi nĩ marahota kũhũthĩra aya, nĩ twagĩa na farm inputs, nĩ cioka, nĩ mekũhota gũcihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ tũ no tũkũgĩa na kĩndũ rĩu Nĩguo, nĩ nĩguo. kũhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire? Mena ũmenyo ũcio na nĩ marahũthĩra kaĩ ko nĩ ndawa, fertilizer, nĩ marekĩra ũrĩa kwagĩrĩire? Okay, actually nĩkĩo twĩho ithuĩ as technical sales rep. So kiugo technical rĩ, nĩkĩo gĩkuĩte rĩu maũndũ macio mothe. O nĩho akuĩte mbũri ta tha. Exactly. Akũhota ku advise mũrĩmi ũyũ ũrĩa akũhũthĩra kĩndũ kĩu from A to Z, just to make sure kĩndũ kĩu nĩ kĩamũteithia ũrĩa kĩagĩrĩire. Okorwo nĩ ndawa, tũkamũtarĩria. Okorwo nĩ mbegũ, yagĩrĩire kũhandwo ũũ, maũndũ macio mothe tugaga tũmĩtaga agronomy. Agronomy is now that process ya kũhota gũkũria nginya mũico. We work with the farmer step by step to the end. Ne kwĩna agronomist ground? Yeah. Mekuo? Mekuo. Mekuo. Eni. Koguo mũrĩmi ũrĩa ũramabatara kũma utilize nĩ ekuona information ĩyo. Information is true. Rĩu ta ithuĩ tũkoragwo, actually tũkoragwo ground. Yeah, we are one on one, one on one with the farmer. Yes. Okay. Hihi rĩrĩa mũrĩmi nĩ oka, nĩ mwaranĩria, nĩ mwĩhoka na amwĩhoka, tondũ trust is It's two way. It is two way, no mũmwĩhokera ake age kũmwĩhoka. Kũmwĩhoka, true. Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ wonaga magĩteithĩria mũrĩmi kũhota gũkorwo akĩrĩha rũni rwake? Nĩ arĩa mahotaga kũrĩha mabangaga atĩa, na hihi na arĩa mararemwo nĩ kũrĩha rĩ, nĩ challenges irĩkũ iratũma maremwo hihi nĩ kũrĩha in good time kana completely makaiga rĩu rũni rwarema? Kaingĩ kaingĩ arĩmi arĩa mahotaga kũrĩha marũni mao rĩ, nĩ gũkorwo aelewete kana amenyete ũrĩmi wake ũkoragwo ũthiaga atĩa. Mũrĩmi wa mũcere, mũcere wake akagetha thutha wa mĩeri 6. Koguo kabengi rĩ, atũhe ũhoro wake wothe, niĩ nĩmaga mũcere na koguo ngagetha thutha wa mĩeri ĩrĩkũ? 6. Koguo bangi ĩgathondeka solution kana financing ĩrĩa ĩkarĩhwo thutha wa mĩeri 6. Tũkaba Maga-structure. Maga structure. Akorwo nĩ wa nyanya, akagetha thutha wa mĩeri 4, koguo rũni rwake rĩ, rwĩkĩrwo kana date yayo ĩcetwo, ĩkarengwo thutha wa mĩeri ĩyo 4. Koguo mũrĩmi ũyũ oka atarĩria, tugaga ũguo oiga gũ trust rĩ, atũhe ũhoro wake wothe, maũndũ marĩa mothe makekaga, na ndagakorwo oka atwĩra, "Niĩ ndĩrenda mũhe mbeca nĩguo ngagũre bataraitha," no we abangĩte aroya mbeca nĩgetha athiĩ ũthoni. Kamere thoko. It happens, nĩguo. Andireba nĩ ngwĩrĩire rĩu. Ngwĩrĩirie. Kana nĩguo rũracio. Kana rũracio. Rĩu koguo angĩkorwo ekuoya mbeca icio atware mwena ũcio, ũmenye nĩ atĩ akorwo nĩ irio arahandĩte mũgũnda, akorwo nĩ mũcere kana nyanya kana melon, kũrĩa gwitũ nĩ kũrĩ icio horticulture mũno, angĩaga gũthiĩ agũre fertilizer icio rĩ, nĩ kũmaanisha magetha marĩa arerĩgĩrĩire nĩgetha akarĩha rũni matigwĩka atĩa? Matigũka. Matigũka. Koguo wa mbere nĩ amba ahinyĩrĩria mwena wa mũgũnda, na koguo akĩgetha akagetha tũindo tũnini kana irio nini, kana ona age kũgetha, tondũ kĩndũ gĩothe wakĩkĩaga gũkĩbindi gĩtingĩciara. Koguo mũrĩmi o toguo tũrauga kwĩna agronomist me kũrĩa rĩ, matũmagwo na nĩgetha matare mũrĩmi, ũrĩmi ũyũ waku ũrabatara gĩkĩ at this stage, gĩkĩ kĩngĩ, nake nĩguo agĩũka bengi rĩ, oke atwĩre Niĩ indo ciakwa cikinyĩte stage ĩno, koguo mũkĩhe mbeca mũgũkorwo mũkĩhe mbeca iria ngahota kũgũra indo ici na nĩgetha ũrĩmi ũgacĩre. Koguo tũgathiĩ na mbere gũthomithia mũrĩmi atĩ thĩinĩ waku wa mĩrĩhĩre yaku ya rũni, ũkamĩbanga na njĩra atĩ wona wagetha ndũkanoe mbeca icio ciothe ũthiĩ ũhũthĩre. Ũkandĩka, ũgakorwo na kĩndũ twĩtaga budgeting. Andĩka budget akamenya rũni nĩ 20,000. Namo bithi nĩ ici. Akorwo nĩ arĩha nyũmba, akorwo nĩ farm inputs, akorwo nĩ andũ arĩa makaruta wĩra. Mũndũ ũcio andĩka budget agakorwo na kamũbango kega, hĩndĩ ya kũrĩha rũni ndarĩ hĩndĩ agathĩnĩka. Koguo nĩguo tũrathiĩ na mbere tũkĩthomithagia arĩmi, tũkĩmanyitaga guoko, na nĩgetha tũtigakorwo no kũmahe mbeca, no tũramahe mbeca igũcoka imateithie. Tũgacoka rĩrĩa tũrarora mũrĩmi kana mũndũ ũcio tũkũhe mbeca rĩ, nĩtũthiaga ona gwake mũgũnda tũkona ararĩma ũrĩmi wake na njĩra ĩrĩkũ. Hana atĩa? Nĩtũkugĩte ũhoro wa drip irrigation. Nĩgetha onakorwo mbura nĩ kwaga, nĩ ekũhota no akagetha we. Tũgakorwo kwĩna tekinoronjĩ ĩngĩ ndĩronire, ndirĩ mũrĩmi nĩguo ndĩrathoma gũtuĩka mũrĩmi. Kahora. We nĩ ũrĩmaga? Ndinĩmaga. Ka ũrĩmaga ka wĩna mũgũnda kana nĩ ta kitchen garden? Ka kitchen garden. We wĩ twa kitchen garden. Ũrarĩma kĩ? Ũrarĩma kĩ? Maga nyanya. Aingĩ thomete cirĩtwo Chinese cabbage. Oh, okay. Icio ciothe nĩ thomete kũgerera andũ aya tũ interactaga nao thĩinĩ wa ũrĩmi. Koguo we nĩ ũrarĩa kĩndũ kuma harĩa? Niĩ nĩ ndĩrarĩa kĩndũ kuma harĩa mũgũnda. Mũgũnda-inĩ. Ĩĩ, wĩhandĩire. Gĩtarĩ na ũkamenya nĩ ndawa ĩrĩkũ ũhũrĩte. Koguo mũrĩmi ũyũ rĩ, aka encourage akĩrĩma rĩ, tũkamũnyitithania na andũ aya ma providaga technology. Ta rĩu thĩinĩ wa kũrĩa gwitũ bengi nĩ kũrĩ kĩndũ tũreta green energy. Oh yes. Green energy nĩ mũndũ mũrĩmi ũyũ rĩ, nĩgetha thitima no ũkorerie ĩna goro mũno. Mũno. Tũkamwĩra no wĩkĩre solar. Na wĩkĩre drip irrigation. Koguo wekĩra solar ndũrĩkĩhũthagĩra o riũa rĩrĩa mwathani. Rĩa mwathani. Nayo drip irrigation akorwo nĩ maĩ ĩrĩhũthagĩra manini as opposed to ũrĩa mekaga farrow, ĩkahũthĩra maĩ maingĩ. Kana tũheaga tũkaitĩrĩria Tũkaitĩrĩria. na mũberethi ũkaraha Ũkaraha gacaga mũgũnda. ciaku. Koguo rĩu ũyũ arĩheaga o tũmaĩ tũrĩa twagĩrĩire mũmera ũcio. Mũmera-inĩ. Na kũngĩgĩa na kĩhuhũkanio akorwo nĩ pest, tũkamũnyitithania na aya mendagia ndawa nĩgetha athiĩ agũre, na tũkagĩa na arrangement ĩrĩa mwendia wa ndawa tũrĩmũnyitithanagia na mũrĩmi agathiĩ akaheo nĩgetha magetha make mũico-inĩ mũico magakinyanĩra. Koguo nake atũhũthĩra tekinoronjĩ ici rĩ, nake mũico mũico ndakaremwo nĩ kũrĩha rũni tondũ nĩ arĩ assured ya maciaro. Tũgacoka on top of that nĩ tũrĩ mũbango ũngĩ twĩkaga insurance ya crop. Na insurance ya arĩmi matigetigĩre atĩ nĩ mekwaga kũrĩhwo. As long as mũndũ nĩ aigĩte rekondi njega atĩ ndahurĩrire mũthenya mũna, ndahũthĩrire mbegũ cia kuma kũndũ kũna, koguo nĩ mbegũ nginyanĩru. Koguo insurance, ithuĩ nĩ twĩkaga insurance tũrĩ rũhonge rwĩtagwo KCB Bank Assurance. Bank Assurance ĩno nĩ yũkaga ĩkahota kũrĩmithia mũrĩmi nĩgetha hihi kũngĩgĩa rĩera rĩathũka rĩ, tũkahota kũmũcokia harĩa arĩ na nĩgetha athiĩ na mbere na Ndakae na ũrĩmi. kũmoca mũno, Ndakae kũmoca ndakaremwo mũno. nĩ kwĩyũkĩrĩria. Nĩ gũcoka rĩngĩ. Ĩĩ. Na hihi tũkĩaria ũhoro wa technology ĩyo twamĩaria ũhoro wa mwena ũrĩa ĩteithĩrĩirie atĩa hakinya nĩ ũrĩmi technology? Okay, technology hakinya nĩ ũrĩmi, ĩteithĩrĩirie mũno kũhota kũ access kĩrĩa information ũhoro wa ũrĩmi. Ta rĩu ũngĩenda kũmenya ũhoro wa ndawa yothe ya Syngenta, kwĩna Facebook ya Syngenta, ũngĩhota kuona information ĩyo yothe. Nĩ ũgũthoma. Twĩna app twĩtaga My Seed Syngenta, ũngĩenda kũmenya ũhoro wa mbegũ icio ciothe na ũrĩa production yacio na maũndũ macio mothe. Ndawa ĩrĩa best ya kĩndũ fulani ũgĩkorwo nĩ gũ search ũra search. Ta Syngenta bado twĩna kĩrĩa twĩna free SMS platform. Mũrĩmi angĩkorwo ena challenge mũgũnda rĩ, atũmaga o SMS. Atũma SMS na kĩrĩa arenda acokerio, that is kĩũria gĩake, na akahota gũcokerio ona gũtarĩ mũndũ ground, ona rĩrĩa rĩngĩ arĩ wika. So nĩ tũkona technology in that way nĩ ĩrahota gwĩka atĩ gũ support arĩmi big time, tondũ mĩena wa arĩmi nĩ aingĩ mũno, tondũ kũrĩ arĩmi anini, kũrĩ arĩmi anene, there are many. Rĩu nĩ ũndũ wa harĩa arĩa rĩngĩ ũtangĩhota gũkinyĩra as a person ũgĩthiaga ũguo na bara rĩ, then the app is there. Yeah, the Igakorwo digital igĩteithĩrĩria yeah, digital market, market. Gũkorwo magĩkinyĩra maũndũ maya na magakorwo mahũthĩtie, and I'm assuming nginya harĩ farm input kwĩna maũndũ mokĩte. Ĩtagwo atĩa, macini cia mũgũnda ciũkĩte kũhũthia ũrĩmi Macini mũno. ciũkĩte kũhũthia ũrĩmi. True, including nginya cia gũ-spray. Ĩni, rĩu okorwo nĩ ta ndawa ta icio twendagia rĩ, ũgakora rĩngĩ kwĩna nyamũ iretwo drone. Tondũ rĩmwe nĩ kuraga gwa flood. Nĩwona gwa flood biũ mĩgũnda, matinga matingĩingĩra, andũ matingĩingĩra. So nĩwona ta ka drone nĩ kandege karombũka gathiĩ gakĩhũraga ndawa kũu. So hatingĩkorwo na hindrance ya gwĩka atĩa, ya kũ apply ndawa mũgũnda. So that rĩu nĩguo technology ĩratũikia mbere. Market ihana atĩa, tondũ tũkoretie ũhoro wa thoko, ndũgwĩciria kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩgiaga mũrĩmi mũno nĩ thoko. Nĩ thoko. Hatirĩ hakĩa na kĩndũ very standardized kana ũrĩa mũrĩmi ekwendia indo, gũtirĩ kwagĩa na ga formula. Nĩ gũkuoneka hihi ta gũkũgĩa na a way in the future ya gũtigĩra atĩ mũrĩmi ndanagiĩka mũno hakinya nĩ thoko? Ah, ũrĩa ingiuga nĩ atĩ okay, arĩmi marĩmaga indo nyingĩ tofauti. So there are those that are perishable, iria citangĩigĩka. No ta kabici na kĩ na kĩ. Oh yes. Icio itingĩigĩka. Mbembe nĩ ũkĩiga ĩ. Mbembe nĩ ũkũiga na indo iria ingĩ nĩ ũkĩiga. Makũmbĩ no matũire. Makũmbĩ no matũire. Tũigithagio kana itara, nĩ maigithagio itara ciũme. Tene andũ a tene rĩ, maramenya ũhoro wa matara. Iria ciacuragio harĩa. Harĩa ĩ na ikohwo ũguo. Na itiarĩagwo nginya nĩ mbũca. Nĩ ũndũ wa ndogo ĩyo. Yes, such a way yarĩ njega mũno ya gũ preserve. Ĩĩ, rĩu tuge atĩrĩrĩ, okay, ũhoro wa thoko, gũkorwo kwĩna structured market thĩinĩ wa Kenya rĩ, hena value chain iria ciĩna a bit of it. No ta waru. Ta waru rĩu kwaingĩra thoko cia processing, ũgakora kwĩna crisps, chips na andũ irathondekwo through processing. Now the only gap, although nĩ tũrageria gũ shift farmers, nĩ atĩ marakũria rĩngĩ waru iria itarabatarania itangĩthiĩ into processing. Oh, nĩ kũrĩ waru itangĩthiĩ processing? Ti waru ciothe cingĩthiĩ processing. Koguo rĩrĩa ndikũmagweta nĩ mwamamenyai arĩa maigĩte waru cia Nyandarua cingĩruga chips ciao matiahĩtĩtie. Yeah. Oh. It's true. To waru to waru. Waru to waru. Ta rĩu ũkoraga rĩu ta KFC. Itia marugaga. Mara import. Nĩ kũmoragĩra. Nĩ kũmoragĩra. Nĩ maugĩte waru citũ cia Nyandarua. Exactly, that's the point now. Oh. That's where the point is. Ũgakora rĩu mara import waru kuma South Africa. Whereas Kenya, nĩkĩ cieka? The variety iria irakũrio rĩ, we hold on to variety. Why don't we have the South African variety? Kana ĩna goro? Nĩcio cira introduce o kahora. Oh, no kahora. No pole. Ai, we tũrehera ina ihenya we. Tũhote kwendia waru. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ. Kwendia waru. Rĩu ũgakora kĩndũ ta kĩu rĩ, kĩndũ kĩna a structured market rĩ, nĩ kĩra attract nginya finance. Tondũ nĩ arora kona risk factor haha yakwa ya gũte mbeca ciakwa rĩ, nĩ nini. Nĩ nini tondũ rĩrĩ, already he mũndũ ũratwarĩrwo. Oh yes. Kwĩna thoko ĩrĩa ĩratwarĩrwo. Oh, already there's a market. Na ĩyo nĩ ĩteithagĩrĩria ĩ? Mũno mũno. Okay. Ta rĩu kũrĩa bengi nĩ tũroraga andũ acio metagwo aggregators. Oh. Aggregators nĩ mũndũ ũyũ ũkũnyitithania mũrĩmi na mwendia. Rĩu ũgũkoreria indo ta mĩciri, snow peas, igĩtwarwo na kũrĩa nja wa bũrũri. Ta rĩu kũrĩ andũ thĩinĩ wa Mwea njũĩ matwaraga indo icio na nja. Koguo mokaga maka recruit farmers, makamarehe hamwe, magacainanĩra contract, makoiga we ũrĩrehaga mĩciri kiwango gĩkĩ, ũrĩrehaga avocado na ũrĩtwendagĩria mbere. Ona kĩambĩrĩria nĩ makoragwo maiguanĩire nginya mbei ĩrĩa makendia. Nĩgetha mũrĩmi ũyũ agoka rĩ, agoka na contract ĩno kũrĩa gwitũ bengi. Kũringana na contract. Ĩta assurance. Atĩ wona ndahanda avocado ici kaingĩ matirakĩhanda ici ĩtagwo hash. Ndahanda mũno. Ndahanda hash cia export na iria ngũrĩo gũkũ rĩ, akĩ export twĩna contract akagũrĩrwo. Rĩu agoka na kandarathi ĩyo. Agoka na kandarathi ĩyo. Oka nayo rĩ, erĩtwo anga akũgũrĩra avocado ici na bei ĩno. Koguo ona twamũhe mbeca rĩ, twĩna assurance ona kũngĩthiĩ atĩa, kana ona ũrĩa wĩna kũrĩa nake ndagĩthiĩte ageka research yake na kũu nja. Koguo agĩũka kũhe mũrĩmi ũyũ bei yake, ena ũma atĩ nĩ akendia bei ĩyo atanyĩte. Koguo mũrĩmi ũyũ oka na kandarathi ĩno kũrĩa bengi, tũkũmũhe mbeca kũringana na kandarathi ĩyo. Nĩgetha tũrĩ assured ona hĩndĩ ya kũrĩha, tondũ kũrĩ marũni marĩhagwo thutha wa mwaka. Oh, na bengi nĩ gwĩtĩkĩra? Mũno. Njikara mbia cianyu mwaka? Ĩĩ biũ. Gũtirĩ ũru. Tũgũkomba. Ona kũrĩ ta rĩu andũ arĩa Bata nĩ ũrĩhe. marĩhaga bata nĩ ũrĩhe. Arĩa marĩhaga marĩmaga ngano, mbembe, ũkoraga marĩmaga magetha rĩmwe mwaka. Kĩmera nĩ kĩmwe. Kĩmwe. Koguo rĩu wona wamwĩtia mbeca haha gatagatĩ-inĩ Akũruta kũ? ndarĩ. Ndagethete. Ĩĩ, koguo tũka restructure kana gwathondeka a financing yao na njĩra ĩringaine na magetha na magetha ma mao. harĩa akagethera. Koguo na ũyũ wĩna contract akorwo nĩ mĩciri, tondũ nĩ njũĩ rĩu aya agronomist nĩ magĩthiaga makamatara makamera nĩgetha ũkagũrĩrwo indo ciaku na kana ikinyĩrie ikĩro rĩ, no nginya ũhũre ndawa ici fulani, ndũkahũthĩre ndawa iria igirĩtio, tondũ rĩngĩ no ũkorererie. Nĩ ndanaigua avocado nĩ ciatũmwo icokaga? Na igacoka. Ona kwĩruithia maraci tũrĩ wakora ĩruithagia kĩ Mũne. atĩ avocado nĩ ratwarwo rĩ, ndĩrerua. Nĩ gũtuo mbere. Gũthũkia. Nĩ gũtuo mbere. Tondũ demand nĩ Ĩtarĩ nyingĩ ngũrũ. rĩ, ĩgatuo mbere ĩtarĩ ngũrũ. Kĩrangĩ nĩ kũiya maraiya. Ĩĩ, you see that? Ĩĩ. By the way, avocado thikũ ici irarangĩrwo kĩrĩu. I had a friend wanjĩraga ũramba kũiriga na fence. Nĩguo. ũtanahanda avocado, kwanja tu ũreta tũhaci. Tũhaci. Tũratua ũtukũ. Tũraiywo mũno. Tũratua ũtukũ. Tũgatua ũtukũ. Yes. Tũgathiĩ kwendia. Nĩũmĩrĩu cia tarĩu mathiĩ mabũrũri ma na nja matuĩtwo tene matireruha. Atireru koguo magacokia. Magacokio. Rĩu nona mũrĩmi ũyũ nĩ omĩra, koguo nokĩo kwĩna bata wa agronomist. Nake mũrĩmi o ũguo tũramũtara ona ũmũthĩ, nĩ wega kũbuata mawaitha marĩa aheo, nĩgetha ndakana risk gũkĩte mbeca ciake mũico mũico arutĩte wĩra, tondũ nona haci ndĩkĩgethagwo na mĩeri 2. Aca, nĩ tũikaraga tũnyamũ tũu. Nĩgũikara. Nĩgũikara. Nona tungatĩte Nĩ mũtĩ. ihinda rĩu rĩothe. No ũikara ihinda rĩigana atĩa? Mwaka nĩ ũgũkorwo ũkĩgetha i? Mwaka nĩ gũkorwo Nĩ ũgũkorwo ũkĩgetha. Kuma wahanda kana? Ĩ, kuma wahanda. Aca, Ĩ. mĩaka 2 3. Ũgaciga gwĩka atĩ na ihenya, ti na ihenya ũguo. Eh. Ndige kũmatua na ihenya. Ah, aca, aca, Na aca. ihenya. Oh, 2 to 3 years, eh? 2 to 3 years kuma wahanda. Alright. Na nĩtwarie mũno ũhoro wa ũrĩmi wa kĩndũ gĩgwĩtwo plants, mĩmera. Arĩmi nĩ kwĩna arĩmi a ng'ombe, kwĩna arĩmi a mbũri, kwĩna arĩmi a njũkĩ. Thikũ ici andũ nĩ madiversifyĩte, kwĩna andũ mararĩma ngui. Ĩĩ, nĩguo cia kwendia. I know, ngai kwenda ngui mbia ingĩ. Ci mbia. Ngĩona handũ ingĩcirĩma cinjĩtĩkire. Ũka kũrĩa Agitech. So ona arĩmi acio rĩ, is there a way onao hihi mekũ benefit kuma kũrĩ maũndũ maya mothe, tondũ to mũrĩmi wa mĩmera wika, acio angĩ othe it's farming? Yeah, it is. It is. Rĩu onao no nginya ma benefit thĩinĩ wa arrangements iria irĩ kuo. Tũtarĩ ũngĩrora ta gĩthomo kĩrĩa gĩbangĩtwo kũrĩa kĩrĩa Mwea rĩ, stakeholders acio othe nĩ maroka, whether nĩ a ng'ombe, whether nĩ a ngui kana kĩ, everybody Mbũri will be rĩu there. kwanja rĩu Ndithemba tu hakuhĩ gũthiĩ, mũndũ wĩna mbũri ciake thaa ici Arahae ritho itigathiĩ. Nĩguo nĩma nĩma. Cia nyama. Ĩĩ. So othe nĩ magakorwo kũrĩa nona nĩgetha rĩrĩ mahote kũrinkwo nginya na andũ arĩa mangĩmateithia, okorwo nĩ ũhoro wa nutrition, okorwo nĩ ũhoro wa vet. No nginya ũhoro wa vet. Veterinary. Kwanja vet nĩ korwo ĩrĩ sensitive mũno. Ĩ, kwanja icio nginya nĩ nyoa igĩthecwo nginya antibiotic. Ĩni, na maũndũ macio mothe. So rĩu ũtenda nĩkĩo ĩthondekagwo nĩgetha akahota kũrinkia arĩmi acio othe to the service providers arĩa mangĩbatara. Mwena wa animal farming, arĩmi a wĩngĩ ũinteractaga nao nĩ akĩ? Othe. Othe ikame. Ĩĩ, No a othe. Ng'ombe. A ng'ombe, a ngũrwe, a Oh, yes, ngũkũ. pig, eh, Ta rĩu, pork, ta kũrĩa Mwea nĩ gũkoragwo na poultry farming nyingĩ Nyingĩ mũno. Mũno. Koguo arĩmi aya nĩ tũmanyitaga guoko na tũkamahe Na nĩ kũrĩ arĩa mbeca. matukanĩte. Na nĩ kũrĩa matu Both. yes. Othe. Ona kũrĩ ũrĩmaga ciothe, ena Nginya mĩmera, ena kahũa, ena ng'ombe, ena mbũri, ena nginya njũkĩ icio. Ũcio nĩ wa 360. 360 degrees. Ũcio nĩ gwĩkaba. Ũcio Tondũ mwena ũyũ ũngiume, mwena ũyũ kwaumia, Agakorwo mwena no ũngĩ ndĩrakama ũtarĩ. kagombe no gakwa. Arakama kagombe. Kĩndũ gĩgwĩtwo value add nĩ ĩkoretwo ĩgĩcaba mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ta nyanya nĩ irorĩra mũno. Gũkĩgĩa na iganda cia nyanya, iganda nyingĩ cia maembe and whatever. Hihi nĩ mũrarora ta financial institutions sector ĩyo gũkorwo mũkĩingĩra na hihi kũgĩe na collaboration, tondũ macini icio nacio itirĩ raithi? Nĩguo. No twende mũno na hihi arĩmi no manyitane moke mauge atĩrĩ, ithuĩ tũrenda gũkorwo tũgĩthondeka tomato itũ kana kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ tũrona mwena wa value chain add ũroretwo. Ĩ, kũrĩa mabengi nĩ marorete, na kũrĩa KCB nĩ tũrorete value addition. Nĩyo twĩkaga value chain, tũkarora mũrĩmi ona arĩma rĩ, nĩ akabatara kumĩria magetha make athiĩ endie, na nĩ koguo nĩ akabatara either rori kana motokaya wa kumĩria indo icio. Koguo nĩ tũpartneraga na andũ arĩa mandiraga na machinery, andũ arĩa mendagia makari, tũkamarehe. Ta rĩu kũrĩa bengi nĩ tũheaga arĩmi acio ngombo mekũhota kũrĩha na mĩaka 6, na nĩ ekũ finance up to 100%. Akorwo ngari ĩyo nĩ ya mirioni 10, akaheo mirioni 10, ĩgacoka ĩgathondekwo kana ĩga structure, arĩrĩhaga hĩndĩ ĩrĩa agetha. Koguo nĩ tũrorete thĩinĩ wa value add, nĩgetha arĩkia kũgetha ndagakorwo, ndagakwame kana atuĩke stranded. Mwena ũyũ ũngĩ nĩ tũkugĩte ũhoro wa andũ arĩa aggregators kana manufacturers. Kũrĩ andũ mathondekaga ta tomato sauce, maga process akorwo nĩ iria, kana makoyagĩra arĩmi iria me hamwe, metagwo cooperatives. Ta bengi nĩ tũpartneraga na cooperatives ici, cooperative society ici, nĩgetha tũka support arĩmi arĩa me thĩinĩ wa cooperative society na kũmahe ngombo, na nĩgetha mathiĩ na mbere na ũrĩmi wao makĩrĩhaga ngombo ici. Koguo cooperative society ĩno ũrĩa ĩrĩkaga rĩ, wona mũrĩmi atwara iria, thutha wa mweri rĩngĩ atwara rita 100 na akomba rũni 100,000 cia kũmũhotithia kũrĩma. Koguo hĩndĩ ĩrĩa agatua kũrĩhwo iria rĩrĩa rĩake, tondũ akarĩhwo thutha wa mũico wa mweri, hanaga ta mũcara, akamba kũrengwo rũni rũrĩa arakombithĩtio, acoke arĩhwo baida yake, na nĩgetha athiĩ na mbere na kũrĩha. Arĩha rũni rũrũ arahetwo, ti kuga atĩ ndangĩcoka oho aheo, no agũcoka oho nowe kwĩ fund twĩtaga revolving fund, atĩ nĩoya ũmũthĩ, arengwo mũico wa mweri, na no arabatara kũrĩma ningĩ mweri ũyũ ũngĩ, koguo gacoka oho na akoya mbeca icio. Koguo nĩ tũmalinkaga na aggregators na manufacturers, na ona rĩngĩ ona nĩ tũmalinkaga through kũrĩ program twĩkaga ya youths, tũkapartner na andũ ta Mastercard, tũgathomithia youths ũrĩa mangĩhota kũiga records ciao, na nginya andũ arĩa nĩ ũkoraga ta rĩu the young generation kana mbeũ njĩthĩ nĩ marĩ na hakiri nyingĩ kana a lot of innovations. Innovation, mena meciria mahiũ. Mahiũ mahiũ. Mahiũ. Na nĩ mekwenda manyitwo mũno na guoko rĩu. Koguo tũkapartner na andũ ta Mastercard kana andũ angĩ maheanaga grant, tũgoka tũkanyita mbeũ ĩno njĩthĩ guoko, tukamba tukamathomithia, tugacoka tukamahe startup financing, nigetha mũndũ ũyũ akorwo nĩ ta rĩu kũrĩ andũ ndonire marathondeka automatic drinkers, anga kagũkũ no gũkinya. No gũkinya. Ĩĩ, gakinya. Tũmaĩ kana tũkauma. kangĩ na gekaga gakanya maĩ magaitĩka. Maĩ magaitĩka. Ngũkũ soft life. Na cia tene nĩwe ciatindaga. Ona ngũrũwe by the way. Ona ngũrũwe, kĩroko. Ngũrũwe Ĩrahinya na ĩkamumunya monioro. kanyamũ kau. Ĩĩ, tũmaĩ tũkauma. Eh? Maĩ magaitĩka. Magaitĩka. Kwĩna ũthundũri mũingĩ mũno. Kwĩna ũthundũri mũingĩ. Rĩu koguo ta bengi tũkona mwanya ũyũ, tondũ rĩu mũndũ ũyũ wĩ university kana nĩ hĩndĩ ararĩkia university na nĩ arĩ na kĩndũ athundũrĩte, nĩgetha a monetize kana kĩmũhe mbeca rĩ, ndarĩ na ũhoti ũcio. Koguo bengi ĩgoka ĩka identify youth aya, ĩkamarehe hamwe, kana ona ũyũ tũciĩtaga youth hubs. Twamarehe into youth hubs rĩ, tũkamahe mbeca iria akĩhota kũ monetize, akorwo nĩ kwendia drink icio, akĩendia agĩcoka agatũrĩha na njoherera o nini mũno. Na rĩngĩ ona kĩambĩrĩria nĩ tũmahe ona indo ciĩtagwo grants, nĩgetha mũndũ ũcio wona mbere ndũgabatara gũcokia. Ndũgabatara Wambe gũcokia. Wambe wĩrere. Wambe wĩrere, nĩgetha ũgagĩcoka nawe tũtigũkĩenda ũgĩcokie guoko na ũka kũgĩra Kũgĩra mbia. Ngombo icio ciĩna njoherera. Yes. Ngatho cia mwanya mũno, na nĩnjũĩ no twende kwaria tondũ nĩ maũndũ nĩ maingĩ, tondũ nginya arĩmi mekuo, nginya aya a hubs ndĩrona maratũhandĩra kũrĩa online, twĩtagwo atĩa? Tũkanda tũndũĩ. Cardamom. Tũ rosemary. Nĩma, tũkorwo tũrakũra. Ĩĩ, koguo ũrĩmi mũndũ angĩenda kũingĩra rĩ, nĩ kũrĩ na mĩeke Nĩ mĩingĩ diverse. mũno. No hihi mũndũ angĩenda kwaranĩria na inyuĩ angĩmuona na njĩra ĩhana atĩa? Ah, okay, niĩ nĩ ngũheana namba yakwa the country. No kũhũrĩra. We can offer technical advice on farming, yeah, all areas. Namba yakwa nĩ 0700 340 270, 0700 340 270, na njĩtagwo Stephen Kariuki wa Syngenta. Ũguo gĩcĩbu no gĩcĩbu hau ũguo. Ũguo wa Syngenta. Ĩĩ, nĩ. Alright. Ĩĩ. Nawe onekaga kũ? Ĩĩ, niĩ ngoragwo kũrĩa Mwea, no nĩ njũĩ mũrĩmi arĩ bũrũri wothe. True, true. Koguo ningĩenda kũheana namba ĩrĩa angĩtũkinyĩra o harĩa arĩ. Ah, namba itũ nĩ 0711 087 000. Njokere, 0711 087 000. Na njoke ngĩrĩkĩria hindĩ mwĩre nĩ tũramũkaribisha gĩthomo kũrĩa Mwea, Agitech Grand Expo, na kũu no tũgacemania na arĩmi acio, na nĩgetha tũthome na nĩgetha na tũnorane meciria, na tũmere ũrĩa tũngĩmanyita guoko na nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere. Okay, nĩ rĩ? Nĩ gĩthomo gĩkĩ kĩ mweri 2. No nĩ kiumia gĩkĩ tũrĩ, koguo no rũciũ. Rũciũ akĩrĩ Wednesday. Rũciũ nĩ Wednesday, koguo Thursday, second, second, third. Yeah. It's calling us. It's calling you. Koguo mwaka kuma mũthenya wa kana, bũrũri wothe twĩna arĩmi maroima Malindi, makoima Kajiado, Loitoktok, kũndũ guothe bũrũri wa rũma, nĩ tũmanyitĩte ũgeni na nĩgetha moke mathome, mohĩge, na nĩgetha tũtue arĩmi kilimo biashara. Mũrathimwo mũno makĩria na mũthiĩ na ngeithi citũ nyingĩ kũrĩa mwena wa Mwea, na mũngĩhota gũthiĩ na gabura gaka kanini gaitũ rĩ, mũtigatũnirire, tũkũmũgaĩra kanini. Kanini. Mũthiĩ nako na ithuĩ tũgĩtigwo na gaitũ, Eh. nĩgetha gũkwanyu at least kariũa gagĩthirathire. Okay. No nĩ twakena mũno makĩria, asanteni. Yeah, thank you. Mwĩrori wa Kameme TV, reke tũkinyie hau. Icio nĩ ciĩgiĩ ũrĩmi, koguo we wĩna wendi ũcio, ũngĩenda gũkorwo ũkĩingĩra field, ona ririkana ũndũ mũritũ no ũrĩa ũtarĩ mwambie, kana ndwanjĩrĩirie no wambĩrĩrie, kana wĩ mbeũ njĩthĩ no wambĩrĩrie, na kũrĩ na mĩeke mĩingĩ mũno makĩria. Na ririkana ona we wambĩrĩirie, ũngĩenda kũ improve na gũkũra ũthiĩ ikĩro, kwĩna stakeholders, anyiti itemi aingĩ mũno mangĩgũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩkũra gĩkĩro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ, ũrĩmi witũ ũgacĩre. Ngĩtwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday, twakĩrĩkĩrĩria hau 30th of September, na tũgakiuga nĩ yarĩkĩrĩra wega. Rũciũ tũkĩanjĩrĩria mweri mweri mwerũ rĩ, Ngai akorwo agĩtũtongoria na agĩtũrathima. Tuĩka nĩ Njoroge wa Kĩmani ndona agĩũka kũmũthomera mohoro, ndĩramenya nĩ egũkorwo akĩmũnengeria mohoro ma thaa 1 ma Kameme, na ndũkanyegenyore mũtambo tondũ twĩna nginya tabarĩra ingĩ tũkũharĩrĩria. Ngakwendithĩria wĩroreri mwega na hwaĩ-inĩ mũhoreru wĩna irathimo cia Ngai. Tuonane mũthenya wa rũciũ, ndũkae kũnyegenyora mũtambo. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @KamemeTV Kenya, X @KamemeTV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste, just real time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you.